Kũrarĩ na ndeto cia abduction irathiaga mũno, iratrendaga. Na baba ndarĩrĩirie Na ũhoro ũcio. Baba nĩ arĩrĩirie rĩmwe. No kũhutĩrĩria. Kũhutĩrĩria. Yes. Na kũu nĩkuo by the way ũrĩa arĩirie mũtongoria wa bũrũri akiuga aciari nĩ marute Yes. mĩtugo ciana ciana ciao. Kũringana nawe woni waku, maũndũ mau mothe ma abduction na kĩ, na andũ acio angĩ mathire nginya mũciari ũrĩa tuonire akĩrĩra gũkũ TV-inĩ na mwana aracoka, maũndũ mau mothe kũringana na woni waku ũngiuga atĩa? You are not happy about the handshake? No, the handshake ti njega at any given time. So do you still, okay, these are two handshakes, eh? Yes. We have the baba's handshake. Handshake. Yes. And now who But you see, Sasha, Raila ti handshake mekire na Ruto. Nĩkĩ mekire? Ona Ruto mwenye nĩaigire matingĩkorwo na handshake na baba. Yeah, come on. Na hena mbara mũno kwanza ya SHA. Na ndaikara thĩ, nĩ ndendaga kũmenya mũno ũhoro wa SHA. Na ndirĩ haha kũgathĩrĩria thirikari, tondũ niĩ matindĩhaga. As a matter of fact, wĩ mũhũri wa thirikari ũkarora hamwe. Niĩ ndĩ wa kĩama kĩa ODM na ODM No, we are- ODM wĩ thĩinĩ wa thirikari. Ĩhĩ, ti ODM ĩ thĩinĩ. Nĩ Raila. Hau no ndĩmatetere, nĩ ndaiguire nginya ODM Sifuna tũtirĩ thĩinĩ. akĩeherania na kĩrĩa na ODM ũkorwo Yes. nĩ thirikari-inĩ. Yes, mũrũgamo witũ ta ODM ithuĩ nĩ ithuĩ opposition. Na no nginya no ũhoro wa SHA, niĩ ndĩrenda kwaria ũhoro wa SHA. Yes. SHA nĩ ndĩonire nĩ policy njega, na nĩkĩo ndĩroiga niĩ, ona niĩ ndirenda Ruto atuĩke president 2027. Na ithuothe gũtirĩ mũndũ ũrenda Ruto atuĩke president 2027, but he kĩũria kĩmwe ndĩroria, nũ ũyũ ũngĩruta mũthuri witũ William Ruto gĩtĩ-inĩ? Haya, rĩu tũrĩ o hau na mbere tũgĩthiaga na mbere, ĩtĩkĩra gũthiĩ na mbere na gũ-subscribe, like na gũ-share video citũ. Thiĩ na mbere na gũtiga comment ciaku hau mwena wa comment section inĩ. Njĩra njigue. Njĩra njigue. Njĩra njigue. Njĩra njigue. Ĩni gũkũ nĩ kwa njĩra njigue. Marĩtwa nĩ Joshua wa Mũturi, kanda ya kuma kũrĩa Nyĩrĩ Tetũ gwa Tate Tito tu. Twĩna ũ gũkũ? Na ningetwo Mũni wa Mwangi, Duke from Kiambu kama kawaida. Na ningetwo Gidi Gacoki, kana kijana ya baba. Ĩni. Yes. Rĩu gũkũ twambe tũmũcokerie ngatho cia mwanya kuma ngoro gĩtina kũrĩ we wĩtĩkagĩra gũ-subscribe, we wĩtĩkagĩra gũka o mũthenya kwĩrorera video citũ, ĩtĩkĩra kũ-like video, ĩtĩkĩra gũ-share. Nĩ atĩa ũngĩ mekaga? Comment hau ũguo. Gũ-subscribe. Ĩĩ. Aya. Nĩ gũkũraimba? Ĩĩ, gũkũraimba. Hapo sawa. Ũtige comment yaku, compliments na critics ciothe ithuĩ gũkũ nĩ twamũkagĩra. Mũthenya wa ũmũthĩ twĩna mũthuri ũgwĩtwo Gidi Gacoki, ũrĩa wa mũgũtiga gũtũgia. Okay. Kana muge. Ĩni, ũmũthĩ twĩna mũthuri ũrĩ haha ũguo. Anga nĩ mũthuri ũtinĩirio nginya kĩande, waigua ngĩmwĩta mũthuri. Ũgwĩtwo Gidi Gacoki. Mũndũ wa kuma kũrĩa Komothai. Komothai. Gĩthũngũri. Gĩthũngũri. Komothai is a ward. Gĩthũngũri. Constituency. Na Kiambu County. County, yes. Nĩ mũtongoria wa youth mũnene. Nĩwe mũndũ ũrĩa wĩrĩga kwambatia baba kĩrĩma. Ndakinyire harĩa rũgongo akĩmomokana. Tũigue atĩ kũringana na poster ĩrĩa ĩrathondeketwo nĩ Igani haha, na nĩwe editor witũ gũkũ ũguo. Atĩ Raila Legacy, his son visions a candid conversation with the future of Kenya leadership. Amba ũtwĩre baba ahana atĩa race-inĩ ĩno ya AU? Happy birthday to him kwanza. Na Happy happy birthday. birthday. Twambĩrĩrie hau. Mzai. Happy birthday. Mzibiting. Mzibiting. Tano, tano. Ni fiti. Baba ni mjamo. Nĩ ũmwe. Wa mbere he ũndũ ngwenda kũrũnga. Mũthuri ndatinagĩrio kĩande. Nĩ mũtumia. No tũrathiĩ tũkĩmenya gũkũ ũguo rĩ, gũcokia nginya rũĩ mũno. Yeah, mũtumia no ũtinagĩrio kĩande. Wa kerĩ, twambe tũ wish mũthuri witũ Raila Amolo Odinga a happy 80th birthday. Mĩaka ite ti raithi. Mĩaka ite ti raithi. Na no ararũĩra itĩ. Ithuĩ twaigua gũkua Katano ngoro. gaga. Ngĩnogetie maica maya, no sawa. Yes. Twacoka tũkamũhoera Ngai. Tũkoiga ũyũ nĩguo mwaka wake wa kuoya ũhotani wa gĩtĩ kĩa AU. Nĩ noguo wamwĩraga agĩũka Ũhotani gwetha kura ũyũ gũkũ. nĩ witũ. Nĩ wega wa EU gũtirĩ wĩici. Oh. Oh, Eh, gacokia njara violence. Mbia. Wenda kuga atĩa? Wenda kuga atĩa? Wĩici ũrĩa wĩ Kenya nĩ mũingĩ. Na tena Akenya matithuraga atongoria. Akenya mathuraga psychofancy. Psychophants. Mathiaga gũthiĩ na rũhuho. Ĩyo ĩrĩkũ? No rĩu kũrĩa EU ũcio ama president acio nĩ andũ mararora mũndũ na kũringana na wĩra ũrĩa anaruta. So tũgakĩhoya Ngai atĩ nĩakamuonekanĩra February, I think it's date 17th. Yes, tũkũhoya Ngai amuonekanĩre. Ha wĩra mũno. Ona ithuĩ nĩtwĩhoke guo tondũ rĩ tũgĩkorwo na heartbreak mũno hĩndĩ ĩyo ya Valentine tondũ yakorwo ĩthirĩte kidogo. Yakorwo No, tũrakĩmũnũha nĩkĩ? No ũtie mũthuri wĩ ngoro nyũmũ ta ya mũthuri wĩtagwo Raila Odinga. 2022 mũigĩte nĩ ya wĩra wake na wathira. Gũtirĩ mũndũ wĩna hinya kũmũkĩra thaa ici. Yes. Hau no twĩtĩkie anga nĩ anga arĩ ngoro nyingĩ ta cia tũnyagu. Ĩĩ. Nyau ndũngĩkorwo- Nĩ ngoro njega rĩ. Nĩ ngoro njega. Horeri. Na nyingĩ bado akuaga ovyo ovyo. Na baba nĩ ma nĩ kĩrĩa nĩ akoragwo kĩrĩa ĩtagwo atĩa baba baba gĩkĩ nĩ kĩũria nyendaga kũria, by the way, on a very on a very close, we nĩ ũkoretwo close nake. Baba nĩ akoragwo e stingy ũguo tũiguaga nĩ stingy? Tondũ ndirĩ ndaigua handũ baba arutĩte mbeca. Baba ti stingy tondũ there is a time ndamũ approachire na ngĩmũhoya atũteithĩrie thibitarĩ ya gwitũ na nĩ agũrire x-ray ya mirioni 10. So ndũngiuga nĩ stingy. This was his own funding, eh? Yes, yarĩ ciarĩ mbeca ciake. Na it's on record ona ũngĩthiĩ Google. Arutire mbeca icio mũhuko wake na agĩũka akĩgwĩra andũ aitũ x-ray. Na hĩndĩ ĩyo ndamũhoire tu and ndacokirie maũndũ maingĩ na agĩka renovation ya thibitarĩ nginya mocarĩ itũ agĩtũthondekera. So he's not stingy. Okay, nĩ wagweta ũndũ- But it depends, stingy mm. Ĩ, nĩ dependaga, Aye. nĩ ma. Stingy nĩ Nĩ kuga Nĩ kuga yes, atĩ, yes. kana ũrĩa ũkũmĩtaũra. Yes. Kĩrĩa nĩ nguonaga ngurubu-inĩ nyingĩ ũrĩa activist ũmwe ũrũgamaga na mũrũgamo wake auga nĩ ũũ nĩ ũũ kaba mũmũpoci ngurubu ng'ima mwenda kũmũruta mũmũrute no ũrĩa areciria nĩguo nĩguo. Kũrĩ hĩndĩ ndaiguĩte nĩ wagweta ũhoro wa x-ray ĩyo na nĩ ũkũgwetete ũhoro wa ũici ũrĩ Kenya. Yes. Ndaiguĩte ũkĩgweta x-ray anga ya kũu kwanyu ĩrutĩtwo kũu anga ĩgatwarwo kaũntĩ ĩngĩ kĩndũ ta kĩu. X-ray ĩyo ndahoete Raila, that was 2021, na oka na akĩmĩ commission no nĩ ĩrarutĩtwo this year. Makĩmĩruta makĩmĩtwara Thika level 5 but ndahũrire Raila thimũ na ngĩmwĩra ũrĩa situation ĩhana but nĩ mamĩcokirie. So the governor Kiambu County nĩ aracokirie x-ray ĩyo. Gĩtũmi kĩa marute kũu rĩa mbere kĩarĩ kĩrĩkũ? Reason ĩrĩa governor aheire yarĩ ya gũtirĩ na numbers Oh. njiganu kũrĩa Kĩgumo level 4. So magĩtwara Thika na tondũ yarĩ a more digital x-ray, makĩona mambe mamĩtware Thika. But logic says aikorwo Thika kwĩna patients aingĩ mamaribae Kĩgumo. To Kigumo and not the other way round. Tondũ niĩ ndiarĩ na biacara na andũ a Thika na other parts. Niĩ ndarĩ na biacara na andũ a gwitũ Komuthai. Nĩwe watetagĩra. Nĩo ndahoyagĩra, yes. Koguo the reason no hau tuge Thika macoke make Komuthai tuge ma, Ĩyo nĩyo logic tondũ x-ray nĩ andũ a Komuthai, so ndũngĩnjĩra atĩ andũ a Komuthai rĩu nĩo maumage kũrĩa. Kũu na nĩo mareheirwo nĩ ta kĩheo. Ingĩũka ngũhe kĩheo gĩkĩ ndũngĩũka ũndunye atĩ tondũ niĩ ndirakĩhũthĩra atĩ tũtware Eh, kũrĩa tũtware kũrĩa kĩrahũthĩka. Kĩrahũthĩka. Ũcio ũrenda kũkĩhũthĩre kũu no ũke kũngora. Ĩ, no ũke Yes, gũkũ. yes, Nĩguo, yes. Nice. It's Rĩu so far so good kuma kwĩrĩgana nginya ndeka ĩno. Anga twerĩgaire thirikari ĩno ĩtaunganĩte ũguo gũtahĩtanĩte mũndũ witũ nĩ ainũkĩte rĩrĩa twerĩgaire. Rigathi wa Gachagua Ndainũkĩte. ndainũkĩte Currently, kuma rĩrĩgana. how is Ndainũkĩte. the state of the nation? Bũrũri nĩ mwega na nĩ ũrathiĩ na mbere na mũthuri ũyũ wĩtwo ndagĩtarĩ William Ruto tũrona no ara Ruta wĩra. No araruta wĩra. Ĩ, Na wĩra ũrĩkũ? You see, Niĩ he ũndũ ũmwe niĩ ndiendaga gũthaka ciaca cia andũ aya mwena ũyũ witũ, tondũ ũngĩthiĩ na ũkũ kũngĩ, mawĩra nĩ mararutwo na ithuĩ no ithuĩ tũta appreciate ũrĩa thirikari ĩreka. Na hena mbara mũno kwanza ya SHA, na ndaikara thĩ, nĩ ndendaga kũmenya mũno ũhoro wa SHA, na ndirĩ haha kũgathĩrĩria thirikari, tondũ niĩ matindĩhaga. As a matter of fact, wĩ mũhũri wa thirikari ũkarora hamwe. Niĩ ndĩ wa kĩama kĩa ODM na ODM No we are- ODM wĩ thĩinĩ wa thirikari. Ĩhĩ, ti ODM ĩ thĩinĩ. Nĩ Raila. Ithe hau no ndĩmatetere, nĩ ndaiguire ODM nginya Sifuna tũtirĩ thĩinĩ. akĩeherania na kĩrĩa na ODM ũkorwo nĩ thirikari-inĩ. Yes, mũrũgamo witũ ta ODM, ithuĩ nĩ ithuĩ opposition. Na no nginya no ũhoro wa SHA, niĩ ndĩrenda kwaria ũhoro wa SHA. SHA nĩ ndĩonire nĩ policy njega, no rĩu thĩna wa Kenya nĩkĩo president arũgamia akiuga atĩ twĩna gathĩna, twĩna roho mũru wa kũregana. Wa kũregana na kũregana. kila kĩndũ. SHA ĩrakũrĩhĩra bill yothe ya thibitarĩ kũringithania na NHIF ĩrĩa yarĩhaga half. So I support SHA hakwa niĩ Yeah. By mwenyewe. the way, ona let me add on that, SHA for the first time nĩ ndaiguaga SHA ĩkĩhũrwo na ndarĩ almost kũingĩra thĩinĩ wa kĩrĩa kĩu, ona itambĩte kũmenya ũrĩa yekaga. Ta njĩra, SHA kũratuĩka atĩ the more you earn, the more you give the money. Nĩguo o ũrĩa ũrani mbeca nyingĩ nĩguo kũruta nyingĩ, tondũ ta rĩu NHIF rĩ, gwatuĩka andũ mararĩha 500 rĩ, ona mũndũ ũranyita nginya ngiri magana Magana matatũ merĩ arĩha 500, ararĩha 500. Nĩguo SHA nĩ he handũ nyonete mũndũ I know on a personal level ũmĩapplyĩte na ĩka work. He handũ nyonete na nĩmo ũguo uga, I can testify ũguo uga atĩ nĩ ĩrathiĩ ĩkarĩhĩra mũndũ thirĩ wothe. Nĩũrona? Nĩngũgĩbatara Nĩnyonete. mũndũ ũkũndarĩria makĩria ma ũguo, tondũ Nĩ ũkũnyona thutha wa hema ngũkwĩra. Tondũ niĩ hakwa by the way, ona serious note, itoĩ kana nĩ karata iria ithakagwo cia gĩcagi of late kuma nyamũ ĩyo cenjio rĩ, to kũrĩ mbeca twarĩhagĩra mũkũrũ mbeca to nĩ athiaga thibitarĩ rĩ, ndaiguire agĩ complain mũno kiuga nginya nĩ irongereirwo anga kĩ, koguo mũhuko nĩ ũracoka makĩria ma harĩa ũracokaga. So rĩu nĩ ngwenda mũndũ ũkũndarĩria na ũgĩ nĩgetha ngone ũrĩa aranjĩra. Nomenya arĩa ũrĩa maugaga mũranjĩra. mũhuko nĩ ũracoka rĩ, mũno mũno maugaga nĩ arĩa rĩrĩ arĩa mara mbeca nyingĩ, tondũ Araruta kuna no igua. Tondũ noigua ini it's ĩno nĩ ta the higher you go, the bigger it becomes. Nĩũrona? Okay. Ĩĩ. Ikũndũ werũ hau mũno tondũ from a Hena personal tofahamu. experience, nĩ hũragĩrwo mũno. Ĩ, ta rĩu ona thimũ by the way ũkĩhũragĩrwo SHA nĩ mũthemba tu ũcio. kĩrĩa ĩra affect andũ nĩ rĩrĩ, ndĩrarĩhĩra outpatient, ĩrarĩhĩra tu inpatient. Na for you ũkorwo SHA nĩ gũkũrĩhĩra mbeca ciothe, nĩ ũbatiĩ gũkorwo ũrĩhĩte mwaka mũgima. So hau nĩho tu na thirikari kĩrĩa ĩreka, na nĩkĩo ndĩraiga thirikari nĩ ĩbĩrĩte, na I don't think we have a government spokesman. Niĩ ndigwĩciria twĩ nake, ngwĩciria ũrĩa wĩho no wa PR, tondũ wa rĩrĩ, ndahotaga kumĩra kũ defend thirikari, Thirikari. akareka mehia mateng'ere mũno. Isaac Mwaura nĩ mũrata wakwa, but I think he has failed as a government spokesman. No acio nĩ marĩ kĩrĩa yarĩ royalty yarĩ gũcokia guoko kũrĩ andũ arĩa Rĩu nĩkĩo Ruto nĩ eheria andũ acio, takataka ĩyo yothe nĩ arĩeheria. Amĩtwo- No rĩu angĩ no Nĩ rĩu amĩeherie. Angĩeheria atĩa na acio nĩ wendaga mũno, tondũ nĩo makĩmwĩraga nĩ ũragĩka Nĩo wega. makĩmũ They don't, pressure. Actually they never say the king's clock is that. Yes. Ũrona? Rĩu roti ĩyo yothe nĩ ameherie. Ngwĩciria governance yake ĩ sawa, only that ena andũ mamũsurroundĩte matarĩ ega. Yes. Kũrarĩ na ndeto cia abduction irathiaga mũno iratrendaga. Na baba ndarĩrĩirie Na ũhoro ũcio. Baba nĩ arĩrĩirie rĩmwe. No kũhutĩrĩria. Kũhutĩrĩria. Na kũu nĩkuo by the way ũrĩa arĩirie mũtongoria wa bũrũri akiuga aciari nĩ marute mĩtugo ciana ciana ciao. Kũringana nawe, woni waku, maũndũ mau mothe ma abduction na kĩ na andũ acio angĩ mathire nginya mũciari ũrĩa tuonire akĩrĩra gũkũ TV-inĩ na mwana aracoka, maũndũ mau mothe, kũringana na woni waku ũngiuga atĩa? Ngũrie we, nĩ wega ciana cirumage aciari ao? Ah. Ah, ndikũgathĩrĩria. Kana njokie direct, ndikũgathĩrĩria kũrumana. Yes, ithuĩ nĩkuo tũrahoya yuthi ĩhe no tutige gũtua Ruto nĩ president, nĩ mamũhe gĩtĩo kĩrĩa gĩ gĩake. Yes. Ah. Ũguo noguo Koguo noguo tuingĩcokia. ngiuga. Yes, na abduction, tũhoe Ngai. Ti njega, no tũhoe Ngai yuthimage tũgĩe na discipline hanini. Nake kĩrĩa kĩrĩa ĩno matũhe itĩo citũ na ithuĩ twĩ ta youth. Yes. Koguo we ũngiuga ũhoro wa abduction, ũngiuga nĩ marekaga wega ũguo kũ abduct andũ tondũ No makĩrumwo? abductĩtwo. Ndũrona Yeah, news? Billy by the way, I saw you posting something. Ona ndikuga Very no take wĩyugĩre na woni waku. Ehe, no one was being abducted. Ehe, thiĩ na mbere. Yes, na nĩtwacokeirie DO ngatho nĩ kũrekeria ciana citũ. DC. Wait, DO. Eh, tarĩria Yes. makĩria. Mr. Bado Dio. kehĩ. Eh, Ehe. And, Ehe. Atĩ? tũracokeirie Mr Dio ngatho tondũ nĩtũĩ mĩtugo yao. Oh. Nĩtũĩ mĩtugo yao, koguo nĩtũracokeirie ngatho nĩ kũrekeria ciana icio. Nĩ ũranyita? Ĩ, ndanyita. Ũrĩa arauga? Ĩ, nĩ ndĩrona ta ndĩrageria kũrehe. Ndiranyita. Ithuĩ twĩna Iwe- mwĩroreri rĩ, reke Dio. njoke mwena wa mwĩroreri. Dio nĩ ũrĩa ndĩreciria. Tũtiranyita. O rĩu Eh, tũkũheana ndũkanyita. itĩo. Ndiũĩ nĩkĩ ũranyita. O rĩu Ũbatiĩ kũnyita bori nĩgetha ithuĩ twĩna mwĩroreri witũ twĩrwo tondũ No ndĩroria. tũkorwo Dio. on Dio nĩ ta kuga nĩ ta ũrĩa njugaga MG. Ta ũrĩa njugaga must go. Kana nĩguo arageria kuga. Kana ũrageria kuga. Tũroiga atĩrĩrĩ, Mr Dio. Dio nĩtwamũcokeria ngatho, nĩtũĩ mĩtugo yake. Guy though. And ti mĩgeni mũno, nĩ tũmũĩ. Okay, ngũrie rĩ, barabara ĩyo ũrenda gũthiĩ nĩyo tũgũthiĩ rĩ, political future ya mũndũ gwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua rĩ, ĩhana atĩa gĩcigo-inĩ kĩa Mount Ah, niĩ Kenya mũno? ndingĩenda kwaria ũhoro wa Rigathi tondũ Rigathi is a non issue na one. Secondly, mũndũ ũtangĩrũgama gĩtĩ ona kĩa mũnanda ĩ, why you discuss him? Tũtingĩrũmĩrĩra kĩrĩa tũtaramenya kũrĩa ĩthiĩte. Yes. Ah, Yes. okay, so currently njiguire wauga mũndũ ũrĩa ũrĩ the kingpin kana wĩna mũthĩgi wa kĩrĩma nĩ Uhuru Muigai wa Kenyatta. Yes, Uhuru Muigai Kenyatta na ngwĩciria Kindiki onake Ah. he's a non issue. Ah. Yes. So thaa ici bado itigĩrĩirwo gũkũ kĩrĩa kuga nĩ Uhuru. Tuge Uhuru Muigai Kenyatta onake, no nake nĩ aratũgũithirie tondũ nĩ tũreciragia no twĩhocie harĩ we, but still. You are not happy about the handshake? No, the handshake ti njega at any given time. So do you still, okay, these are two handshakes, eh? Yes. We have the Babas handshake Yes. and now But you Uhuru's. see, Raila ti handshake mekire na Ruto. Nĩkĩ mekire? Ona Ruto mwenye nĩaigire matingĩkorwo na handshake na Baba. Yeah, come on. Yes, we nĩaigire Ĩyo matingĩkorwo. nĩkĩ gĩgoka gĩgathiĩ na mbere? No ũrata, no kũ-extend ũrata, ngwĩciria nĩ ũrata. I think that is, I think I'll beg to differ. It's the same thing mathire magĩka, like it's the same thing. Akĩrĩ the same thing kana kana ũkuga atĩa? As in, it's the same thing. It's the same thing Na, between the between Uhuru, No, you Uhuru- see, Ruto, Raila, Raila. Raila nĩ gĩtĩ aretha kĩa AU and he needs support ya mũthuri ũgwĩtwo William Samoei Ruto. O rĩu ũkenda kuga Uhuru ndarĩ na kĩndũ atĩ endaga, for example? Unless okay, hena interest enacio. But no nake Uhuru ĩ, you know Uhuru is very tribal na ndiamuonete mũndũ mwega, but ndiokie kuona is very tribal. We aneo slots aranengeria gĩkũyũ gĩtheri. He's very tribal. Acoka magatũhe rejects cia kĩrĩma. So Eh, ũkĩaria ũhoro wa reject nĩ andũ me rekondi-inĩ ya andũ arĩa marekĩrirwo kĩrĩa maciaci. Andũ nginya ingĩgweta. Kabogo wa mbere. Kabogo wa mbere, Kĩmbi Lee Gĩtũra, Kenya Njui. Lee Kinyanjui, ũrĩa wa kĩrĩa, Mũtahi Kagwe. Mũtahi Kagwe. Kagwe. Yes. Acio nĩo rĩu ũraria ũhoro wa. To me nĩ ma Nĩ ma rejects a rejects. kĩrĩma. Ũcio nĩ woni waku, mũrũgamo waku Wakwa ta mũndũ Ĩĩ, kĩũmbe. Ta mũndũ kĩũmbe. Twĩyeheranie naguo. Ngona nĩ rejects cia kĩrĩma tondũ Kabogo Expound, ĩ, eh. Kabogo kwanza Kiambu okire namba Ahetwo 4. gĩtĩ kĩa IT. Nĩwe ũhetwo IT. Mũtahi Kagwe aremio health, maraiya KEMSA acio mbeca Aya, cirathira. agriculture. Aratwarwo agriculture. Wenyewe. You see, it's so funny na niĩ ndĩrarigwo meciria ma president meha. In as much as nĩ ndĩramwenda, nĩ ndĩrona nĩ aruta wĩra, but sometimes ndĩrarigwo meciria make meha. Juzi last year watutinинĩte mwaka arateng'eragia mũthuri ũgwĩtwo mũrata wakwa wĩtagwo gavana Mwangi wa Iria gũkũ guothe, nginya Mwangi agathiĩ na ndege. Kũtwara kĩrĩa marũa ma kũrũgamia kũnyitwo. Kũnyitwo gwake. Yes, nĩ ũndũ wa maramũthitangagĩra corruption. But then ona mwaka ti mũthiru nĩ waheo chairman wa procurement. Oh. Mwangi wa Iria. Ĩyo ndiguĩte. Ĩyo Mwangi wa hakuhĩ Iria. hĩtũke ĩyo. Video ya mũico anjĩraga kuona nĩ ĩno agĩikia Rigathĩ wa So Gachagua. nĩ ndirahota ku understand president. Ndũngĩkorwo ũrarũhũra mũndũ nĩ ũndũ wa corruption, but then reke tũtue ti president wakĩmũrũa wakĩmũhũraga, nĩ mũthuri ũyũ witũ, mũrata witũ wa na haha rũgongo. Ah. Yes. Na ndũrona tarĩ rĩrĩ, ta ũrĩa arageria kũ minimize enemies, Oh, ũrĩa president. Kũringana na watho wa Niccolo You see the Machiavelli. president, the president na meciria make na ũgĩ ũrĩa enaguo, nĩ aramenya kĩrĩma rĩu gĩtirĩ mwena wake. He knows harĩa aikarĩte, nĩ aramenya support ya kĩrĩma ndarĩ, na ndũngĩkorwo wĩ mũkĩgu wake nyũmba ihiga kĩrĩa Ndoro-inĩ. Mũthanga-inĩ. Kana swamp-inĩ. Yes, so nĩkĩo ũrona mũthuri ũcio nĩ aregera mwena ũyũ, na nĩkĩo ndĩroiga niĩ ona niĩ ndirenda Ruto atuĩke president 2027. Na ithuothe gũtirĩ mũndũ ũrenda Ruto atuĩke president 2027, but he kĩũria kĩmwe ndĩroria: nũ ũyũ ũngĩruta mũthuri wĩtwo William Ruto gĩtĩ-inĩ? Haya, rĩu tũrĩ o hau na mbere, tũgĩthiaga na mbere, ĩtĩkĩra gũthiĩ na mbere na gũ-subscribe, like na gũ-share video citũ. Thiĩ na mbere na gũtiga comment ciaku hau mwena wa comment section inĩ. Ũrĩa gacũkĩ rĩ woria kĩũria kĩega mũno, na kĩũria kĩu nĩkĩo nyuma ngũrie. Ndũngĩiyĩra leakage ya ciũria citũ, nĩkĩo ndathĩka tarĩ commercial break, no agĩthiĩ na mbere. Kĩrĩa rĩ, kĩũria kĩu rĩ nĩkĩo kiuma kĩũria gĩakwa next, na nona nĩkĩo watũria. Ta rĩu nĩ ũraiguĩka, by the way, we against thirikari ĩno ĩrĩ kuo mũno, atĩ nginya arehete andũ acio othe kĩrĩma bado barĩa baba acio othe no mararumania enyewe kwa wenyewe, tondũ tũrona the house is not in order. Na we mwenyewe wauga 2027, kũringana na mũrũgamo waku, you are not advocating for Ruto comeback. Who will take over? Who is the who, no nĩ Who's the choice next? ĩrĩkũ tũngiuga atĩ Wehe gũtirĩ. So, What about so, mama? Mama ũ? Si Martha Karua? So, mama ni Huyu mjamo. mama ni Ukile mjamo baba ni tena. mjamo. Ulisema baba ni mjamo. Eh, Mama ni mjamo. mama ni mjamo. Karua nĩ mwega no ndarĩ na what it takes to be a president. What does it what does eh. it take to be a president? Finances ndarĩ, ũcio nĩ ũndũ wa So mbere. it's all wow. Very tricky. Yes, finances ndarĩ Tũtikinyĩte hakũrora mũndũ kũringana na intellectual Then wĩra. I was having a conversation with someone, na Kenya, for us to have a female president, President. Maybe it is in the next 20 years. No way. Aiko USA ndĩrahota ku produce. You can't compare You can't. to- No. No, let me ask you, they actually been in existence for quite a while. Tutirarega, but tukirora uria maundu mathiĩte rĩ, no menya ningĩ dynamics nĩ icenjagia. Political dynamics change here and there, tondũ for the first time in history, there have been the first change of dynamics in Kenyan politics, where we had the Gen Z and millennials going against the government very bad, because when you look at like 2003 na huko na nini, even the people who used to go against the government marĩ anene, marĩ our parents, marĩ andũ anene then. So ũguo dynamics irathiĩ igĩcenjagia rĩ, we can't say it's the next 20 years. Twacoka twarora kĩndũ ta Martha Karua angĩhĩtia anyitane na mũndũ ũrĩa tuge nomenya, just the other day nĩ araugaga kĩndũ ta she's ready to join power with anyone ndo watoe Ruto. Can't this be like a NAC government? Maturity ya Kenyan politics ndĩtũkinyĩtie hau hagwathwo nĩ mũtumia. Hau nĩho tũkinyĩte. Na one, I don't believe, aikorwo nĩ mũrahetwo Martha Karua ta running mate na atumia matina mũthura, ndũngĩnjĩra. I think the reason matiana muthura, na nĩ tũkwenda we go back there, bado we were stuck to the politics of sycophancy. Na mja change bado No, hatuja I change. mean like warora Tũtiracenjia. warora rĩrĩ, politics of sycophancy ciakuĩ gũthira angĩkorwo no nĩ ma no ndĩraciona haha na harĩa. Nĩ ũkuona ũrĩ wona ũngĩamũhe example njega, ta rĩu kũrĩ igongona twathire na tũkĩmũkora kũrĩa kwao. Naguo ũteti wa gĩthũngũri. Ũteti wa gĩthũngũri. Nĩ combination Ya yuthi ya kũu kwanyu, ũteti wa Gĩthũngũri hau ndionire atĩ andũ acio akũrũ Kũrũ, acio yes. me siasa-inĩ mĩaka mĩingĩ. About But- Gen Z, gũtirĩ Gen Z, gũtirĩ Gen Z. Na Nĩguo. mũthĩ ndiguo- By the way, you keep on gũtiarĩ- saying that. gũtirĩ Ah, Gen Z. Nĩ kĩndũ augaga mũno. Augaga Aya mũno. youth mũtindaga mũkĩina, matioyaga kura, matioyaga Ndĩrona ta mahinda votes. macenjetie. Unless tũkuoya 2027, no matioyaga kura. Okay. Yes, na matiumagia gũthurana. Ah, Yes. niĩ Now. Nĩ nĩngwenda Gacuki nĩ atũtwaraga mahenya meho, nyendaga rĩmwe rĩrĩ gũkorwo nake kahinda karaihu. Nĩ No nyenda time rĩmwe- rĩu time nayo time rĩrĩa nĩ tũtindĩkaga mũno. Ĩtũtindĩkaga twĩna Gacuki. Ĩ, Na twĩna nĩ Gacuki na Gacuki nyenda tũgathiĩ mathaa ta merĩ tũtarahetũkio kijana ya nĩ baba. mũndũ. Tondũ ningĩ nĩ ngwendaga ningĩ atwĩre kũrĩa baba wĩra ũyũ ugaga baba nĩ arutĩte wĩra mũingĩ, nĩguo nyendaga kũmenya nĩ ũrĩkũ rĩmwe. Thika Road nĩ product ya mũthuri witũ Raila Odinga, nĩwe Nĩ nao. wamĩcorire. Na I think Yes. I Engineer. think thikĩrĩria, Yes. ona ũndũ ũrĩa ũrangenia nĩ rĩrĩ, I think ona tũgĩũka show ĩno ndĩũkaga ndĩ serious. Reke ngwĩre nĩkĩ. No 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 ũngĩũka haha kamera-inĩ ĩno ũmenye biũ biũ ũraria matũhũhũ, no warie wĩ serious. Mũndũ nĩ ekũigua. Mũndũ nĩ akũiguĩka tondũ rĩrĩ Gacuki No, no, ekwendelea. manyitanĩire na rĩrĩ, manyitanĩire na Moi Kibaki. Yes. Arĩ takĩ? Arĩ takĩ? He was Arĩ the takĩ? prime minister at that time. Yes. No nĩ ũcorete, when you see Thika Road you see See Raila Baba. That's a Odinga. lie. Yes. Ai, ehe, thiĩ na mbere, reke ndarĩkĩtie mawĩra ma baba. Ehe, kũrĩ kĩndũ kĩngĩ ũkuga nĩ ta list we wĩ nayo? Ĩ, rĩu nona Housing, affordable houses. Nĩ ya Housing baba. Nĩ meciria make. Actually, Ruto aire meciria ma mũthuri ũcio to Raila, tondũ manifesto-inĩ ya Ruto ndena housing, no manifesto ya Raila nĩ ena housing. Ai. Okay. Okay, reke tũ hope rĩrĩ, reke tũ hope rĩrĩ next time kwanza twaingĩra kĩndũ kĩa mbere ngĩkamba kwaria, tũkamba kwarĩria politics ya sycophancy. Exactly. Tondũ rĩmwe ĩ, rĩmwe onake nĩ arũgarũka akarũga politics ya sycophancy, ũgakorwo wĩ sycophant ya baba. Reke ngwĩre. Anga Go ũngĩenda- to the records, design ya Eastern Bypass, Thika Road ciothe, na nĩ cia ĩrĩa ĩtarĩ tu yake nĩ expressway, but Thika Road nginya Marwa Road, icio ciothe nĩ wĩra wa mũthuri, nĩ meciria Marwa. Yes. Yani onaga athondeke bara ya kuma kĩrĩa nginya Nyĩrĩ. Yes, na ikĩo mwaregaga kũmũthura atĩ tondũ nĩ amũmomorera nyũmba gũkũ. No way. Okay, this is something I will confirm anyway. Nĩ ũndũ wa time. Mũroreri, onawe nĩ ũgũtwĩra ũhoro ũcio ũrĩa arauga kana nĩ Comment ũhoro wa na ma Gacuki comment acoke section. rĩngĩ. Na ciacorirwo, acorire minister of transport. Mĩaka-inĩ ĩyo ya kĩrĩa? Oro rĩu tu tũtathiĩte haraihu. No kĩbĩra kĩndũ ekire nĩ hĩndĩ ĩrĩa no gwĩkĩra itawa. Nĩwe Rĩmwe warĩ wa tu. mbere gwaka Na affordable nĩwe ũrabanga housing. igwe, nĩwe Nĩwe ũrabanga warĩ wa iria mbere cia high gwaka rise, affordable iria cia housing high rise, cia Tũma- Kĩbĩra. iria cia high rise iti hau Lang'ata, icio cia hau. Ũyũ nĩ meciria make. Kĩrĩa ona gĩtũmaga nyende kũrehe Gacuki mũno haha rĩ, atũme Gacuki nĩ atũmaga ngĩge gĩcũinĩ nona ĩrĩa ya yani o gũthikĩrĩria ũguo ndithikĩrĩrie nĩ atĩa arauga, tondũ rĩu nĩ ndora biũ, tondũ ona ndirĩ ndaigua icio cia Thika Road Expressway. Nĩma hau ha affordable housing cia high rise nĩo marĩ a mbere kwanjithia. No hau rĩ, there's still story to tell, there's a story to tell anyway. Anyway, niĩ reke tuge Nĩ ũndũ wa ndika nĩ ũndũ akathũire Kasongo ndarĩ wa thirikari ya ODM. Ĩ, arĩ Andũ ho. a Ngai, niĩ ndigũikara haha, mwenda kũngĩra ngĩrai, no ndigũgathĩrĩria thirikari ĩratũhinyĩrĩria ona ndagĩka ona ĩmwe. Yes. Nĩ ĩke ũrĩa ĩgwĩka. Marĩtwa nĩ Joshua wa Mũturi Kanda kuma kũrĩa Nyĩrĩ Tetũ. Na nĩ ngetwo Mũnio wa Mwangi Duke from Kiambu kama kawaida. Na ningĩtwo Ngindi wa Gacuki, na tũhoere mũthuri ũcio agĩetha gĩtĩ kĩa AU. Thank you. Mũhoere mũthuri agĩetha gĩtĩ kĩa AU. Sawa, sawa. Kuonai.